Arutwo kuma mathukuru ma muthingi na secondary ni makoretwo magitiga thukuru icigo-ini cia Rongai mwena wa Naikuru na Mogotio mwena wa Baringo. Riboti ĩno yerekereirio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩa macakaĩte arutwo aingĩ gũkorwo magitiga thukuru oro mwaka kĩremithia kĩmwari ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa muthingi wa Mogotio Shivenga Tabitha augĩte nĩ megũkorwo magĩetha kĩhonia na njĩra ciothe nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Premarital sex, we also have child labor, and we also have many other things that drag our kids behind. So we have talked about them, we have seen how we can curb them. Mwena-inĩ wake Harun Karanja augĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ mambĩrĩria mĩtaratara ya gũthomithia arutwo nĩguo mũndũ ahote gũtua matua marĩa magĩrĩire. Concluded that the teachers and everyone is taking role in ensuring that they are the role model and they are taking part in educating their children. They are taking part in parenting the children in the society. And something else that we have said is that we'll have committee that will ensure that the health issues are discussed as a concern. We have resoluted that we are going to deal with it at school level, at the church level, at the barazas, and all stakeholders in our areas to be inclusive. Anyiti itemi aya mararagia hindi ya mũcemanio wa arutani anene mwena wa Sarambei gĩcigo-inĩ kĩa Rongai. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.